background. Same to you? Very same. Well, na ni agronomy. Aya. Mwikane mwetwerie nywele. Mwani mukarania maundu. Okay. Which is a good thing. Kona bewo jethe. Tondu ndikimwe miaka miingi. Anyway, omundu ari ukuru wake no gakiona. Miaka iho. Niko hitha tuhithete. Ito maru. No, as long as hahari no de mwetire bewo jethe. Kona bewo jethe magika maundu megi uremi no uremi wa kiru, which is a good thing. Na muthenya wa muthu tuna direct njega tondu uturandauga kaigi policy thondekagirwo kure na ndiu kana ni kuketa advocacy reiganite no twambe twari uhoro wa kindu gigwitwo mbegu na twanji na Mr. Wanyoike in terms of mbegu uria tuhana urimi-ini wa thaici tondu iga mundu urarima ti kurimania na ucio wa kurimania tukumukinyirira nake no ni turi na maundu marafashirira urimi uyu tureta sustainability muno hakinyanite seeds iria turareherwo tondu gukwetwo na direct Kenya bururi witu wa Kenya akanitwira ru tutige kurima na mbegu ici ona nire ongikorwo na mbegu ici agatora nyitwo aka ici muhande ici nicio irabatarania tuhana atia bururi-ini. Okay, ngicokia kiuria kembe nguga atiriri line up ya kindu kia mbere kana baseline ya urimi wothe ni mbegu to no kwamba kuigirira haria tiri-ini igakuhe magetha ma thutha-ini. Mbegu ni ri challenge wa mbere ni gukoragwo na mbegu study certified iria guhanda murimi age kuona maumirira maria areciragiria iria no certifyaga riu mbegu staff ni organization ito KEPHIS. Okay. Ya thirikari. Okay. Ya thirikari. Koguo ithuĩ twĩtake na ngoro kana ngo tuga twĩri wa ndawa na wa mbegu. Mwena-inĩ wa mbegu tũmĩkaga sure twarehera mũrĩmi mbegu ĩrĩa njega. Mbegu tũmĩtaga F1 kana mbegu certified. Ĩyo nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ. F1 nĩ Formula 1. Urakora nyene. F1 nĩ Formula. Ũyũ nĩ mbegu ya kuonia atĩrĩrĩ. Ndiu na ruga njega igutaukira murimi wa kawaida ni mbegu ikuongea itekumia maciaro ta maria wonaga mbere ni mbere nona mundu aragetha eka imwe ngunia ta 10 peke yake ino no iganite iko imwe o ukihanda mbembe no ugethe makiria ngunia 43 nona riu twira ni riu migunda ni rakundera ona ndirikuo ni tunini riu koguo ni twenda o tunini twina tuo to maximize tukirie maciaro maitu nikio riu twiga horo wa mbegu na riu au ngocoka ukonjoretie ha mbegu certification nie mbegu itagwo itagwo ya Agripack Seeds. Agripack Seeds ni mbegu we guaranteed wa handa maciaro ni mongerereka ni etiria mirimo indo akiona itae kukina magoruku mariera koguo nduramenya January tomio na riwa nathi waka January ni ragia mbura heho iria turamioya wa mweri-ini wa mugwanja ni wamigwa mweri-ini wena riu ugaruku ucio wa riera nikio twarehe mbegu certified mbegu iretiria mathina mau mothe na riu nigetha tukorwo twi sustainable irio-ini migunda minini twenda tuture twi provideagira irio no ngia tuhande kindu kiega kiratuhe maciaro mega ati ona he kamugunda ge kanini ni turahuna na tukona yonjoria ninge tukene twira togu tugithomeire agronomy ne tu kiria baseline ya guthomea agronomy tutiakiugaga tukurima uguo iga turarima tuikie mbia muhuko githomo twetire agri business koguo twenda ona mbegu ino ikiruta macio maiguru wone cia kuria na wone cia kwendia uthie commercial na subsistence combined. Aya tukehere kindu gigwitwo fertilizers na muno makire tukirora ugima mwega wa mwiri wa tiri kende witwo soil health ni turatigira ati fertilizers turekira ni rateithia tiri tondu ni njui ndanamenya kwe fertilizer anga sisi atia gafo ina phosphorus agendo ina kindi kuri organic ni murimi no ka agriculture karia galini ndana corona kuri ni njui ni try ensure ati kira turari ari in terms of fertilizer ni kiega jokie thutha hanini tukianjiri haria twanjiririe 1960s 70s policy icio tuga ciari ciathondeketwo kuringana na uria tiri wari koguo policy iria na recommendation iria thirikari yaheanaga 1960 70 na 80 na sometime in 90s yakoragwo informed na uria tiri wari exactly riu uria twekire recommendation icio twathire nacio tiri no urathio gecenjagia
nĩ tũrahingũra mĩgũnda kũndũ tũtarĩmaga gwĩ kũndũ tũtarĩmaga no rĩu nĩ tũrarĩma. Yes. Twarehire policy icio tũgĩtũkĩte nacio tũrũmanĩrĩire nacio tũgĩkora atĩ tũrakinya handũ tĩri nĩ wacenjia nĩ twatigirwo thutha ithuĩ bado tũrĩ ona practice ĩrĩa ya tene. So policies tĩri nĩ wacenjia no policies itiracenjia nĩ ciaikarire mũno itagũcenjia. Okay. Now what happened is rĩu ũrakora mũrĩmi agĩkwĩra kaũndũ ta mũgũnda wakwa nĩ wanogire no nĩ ũndũ tũtiahotire gwĩka atĩa gũtwarana na ũrĩa tĩri ũracenjia. Anyway, rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ information technology research nĩ yekirwo rĩu twĩ up to date. Okay. Ti 100% no tũratwara no twĩ handũ hega gũkĩra ũrĩa harĩa twarĩ. Okay. Information twĩ nayo na nĩkuo ũrakora rĩu thirikari policy nayo nĩ ĩracenjia. Okay. A good example nĩ thirikari ĩno yoka rĩ nĩ yokire na ĩrĩa meta bottom up economic transformation agenda. Yes. Na nĩ yarĩ na pillars. Agriculture nĩyo ya mbere. Yarĩ gĩtugĩ kabisa proper. Yes. Ũrĩa mekire ũndũ wa mbere mwega biũ nĩ atĩ nĩ matigire policy iria cia tene cia fertilizer. Oh, okay. Twarĩ na fertilizer iria twahũthagĩra tene tũciĩtaga single nutrient. Okay. Na ko explain single nutrient nĩ rũcinĩ. Wokĩra ndonera kĩndathi. Nũrĩa kĩndathi wakunda cai, warĩa kamatunda. Mũmera noguo wendaga. Ũraheo kĩndũ kĩmwe o ũraheo kĩndũ kĩmwe. Okay. Mũmera kuma mbegũ twanjĩria mbegũ atĩ thiĩ nĩ wagetha ĩkwenda icio wagweta phosphorus na nitrogen icio ciothe nĩ 13 of course nyingĩ ũguo 13 no rĩu hau thutha twaheaga o igĩrĩ tu o igĩrĩ tĩri ũgagũcokeria iria ingĩ no ĩgĩkinya handũ atĩ nĩ tũraruta more than tũracokia na tũgĩcenjia ũrĩmi ũrĩa twetaga subsistence tũgĩthiĩ ũndũ ta intensive farming nĩ tũrakũria tũtekũhe mũgũnda kahinda ga hurũka. Tũkĩgetha next one tuhandĩte rĩngĩ tũkĩgetha next one tugakorwo tũtirahe tĩri kahinda ga gwĩcokereria wa kũrikava ũgakora rĩu tĩri ũrathiĩ naguo kanoga. Hau nĩho thĩna wambĩrĩirie gũka. Okay. Again tiga thĩna ka season ĩmwe nĩ mĩaka gũcokanĩrĩria ũguo othe rĩ tũtingĩhota na mwaka ũmwe ni step by step twanjĩrĩrie angĩkorwo mũmera ũrenda 13 rĩ kaĩ tũtangĩenja kũheana kuongerera handũ wa kũheaga diet ya indo igĩrĩ rĩ ngima na thũkũma o mũthenya rĩ kaĩ tũtangĩongerera kanyama hau ka avocado kachumbari na kajuice hau ũguo similar to ũrĩa mwana areragwo akũraga. Exactly. Wow. So policy daisy we are safe twĩ handũ tũtikinyĩte harĩa tũngĩenda. Okay. No, we have made a good step. Yes. Okay. Nĩ twanjia kũrora atĩ policy nĩ ĩrakorwo guided na tĩri witũ ũrĩa ũhiana kĩrĩa mũmera ũrenda twatige kũheaga atĩ fertilizer ya mbembe noyo ya waru noyo ya nyanya aca icio no indo ithatũ tofauti. Reke tũrore kĩrĩa gĩgũbatara tĩri witũ ũrĩa ũhiana na tũthondeke fertilizer iria kũhota kũruta wĩra wega. Kĩrĩa kĩo nĩ njũĩ gĩtirĩ batugera kuria tĩri nĩ tũrĩ ũhoro wa policy advocacy kana gũtindĩka maũndũ mau mũno tondũ policy nĩ thirikari na arĩa mathondekaga kidogo ministry inaelewa vile ground inaendelea. Ministry yone vile tondũ I mean nĩtio policies nĩ ciao na nĩyo macidevelop even over time ndiwĩcia ministry ya agriculture ĩrĩa acenjia kana you know kidogo wanaelewa. Policy development nĩ twĩtaga na gĩthũngũ stakeholder participation. Nĩ andũ aingĩ manyitĩte matingĩgĩthiĩ thĩ maikare thĩ. Okay. Marahe ka document matwĩre rĩu nĩyo policy aca nĩ ikoragwo na consultation. Tuikare thĩ nao tumerere this is what we have. Ĩno nĩyo knowledge twĩ nayo ũguo nĩguo kũhiana haha nĩyo tũrenda gũthiĩ makinya marĩa tũkuoya nĩ marĩkũ. Koguo matirutaga atĩ mehingĩire handũ aca. Nĩ andũ maraikia mũhũa wao nĩ mekũrehe matũrie haha mũrona atĩa. Will this work? Kana haha handũ tũngĩthondeka wegega. Okay. Yes. All right. So it's a collaborative effort. Okay. Tucoke harĩ mbegũ citũ na kĩndũ na twaweta na session ĩyo yuma ho nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa gũcenjetie. It has changed so much. Hĩndĩ twahandaga mbembe anga ya Gĩkũyũ ĩgaciara mũno anga ĩgaikara ihinda rĩigana ĩgetiria anga ĩyo yabatara mbura. Thaa ici nĩ tũrĩ na mbegũ cieho cia kũdeal na ũrĩa climate change ĩhana na arĩmi aya mararĩma nĩ maratarwo kũringana no tiga kũhanda ĩno handa ĩno tondũ wa rĩera ũrĩa rĩhana na ũrĩa environment ĩcenjetie. Ciekuo nĩ twĩkĩte research itũ
tukarehe mbegu cira adapt kuringana niko ukite variety ino ni ya highlands ino ni ya lowlands again ne turete tene twahanda mbembe guthimia mieri mingi kwa twina kimera kimwe kwa ndagika ino twina mbembe ya guthimia mieri minini ati in 6 months no ina mbegu ina season cigana igiri unlike tene ya kwa rimwe kimera kimwe twehereire mbembe twathi ici ingi the horticulture part the nyanya turehete bado nacio cira adapt in different conditions cia riera now on the different condition cira produce differently unlike cia tene iria magetha mari thi ndio tukarehe cia magetha ma naiguru koguo mwena-ini wa mbegu ni tukite some changes magaruku maingi muno ma kurehe mbegu iguteithia murimi haha knowledge ya murimi ku advice ni tukuholdaga ni tukagia through matuka maria mathia kugura ndawa ciao ni kuri agrovet ni kuri the the shows iria mathia kugura kwina imwe twinayo mwe gukuria muthithi mwea etagwo Agitech ungiuka murimi muthenya ucio wa mweri 11 na mweri 12 ugakora mbegu ici na ugakora ataramu magutwara ikinya gwa ikinya makwire wewe wako wewe wa Ndaragwa hande no wewe wa Mwea ino niyo njega na gwaku kuringana nake na riera ria gwaku again ni twerwo horo wa tiri ni kuri andu maguthimagira tiri ucio makwira tiri uyu waku ni urite wina nitrogen nyingi no wina phosphorus ke how affordable is guthima tiri guthima tiri it's very affordable ni uhuthite tondu kidogo thaisi ni muhuthu ni uhuthite thaisi ni muhuthu murimi ni akuhota guthimirwo tiri wake thaisi murimi ni aguthimirwo wega biu okay na bado wega resort irauma na ihenya ode guikara asa ona muthenya ucio ni akuinuka na resort in fact matwarwo labu ona tiga labu leo thiko ici kalabu kau ni portable aroka nako hau mugunda aguthimira kindu gio koguo in just like 1 hour wina resort okay kuo maundu ni macenjete ndukatana ndio it was quite expensive maundu ni macenjete na technology ni irateithia tondu riu nona murimi hari ari ekuingira thimu-ini athi application turi application itagwo FarmCare ekuingira haria auge kiria arenda hena soil testing services hena mbegu hena fertilizer hena dawa we ingira hau click no kuthii ukihutagia kiria urenda alafu ikwire kuo meaning murimi uyu no nginya riu nake akorwo adapted with technology ria twinayo technology no nginya tumihuthire tondu ni irahuthia maundu na ni iragukinyiria horo na ihenya urimi ni tuitaga knowledge intensive urimi to kurimania ni knowledge intensive na gukinyiria murimi knowledge no rimwe ni hinya ni expensive tondu riu twina keri turi andu eri namba ya arimi aria adira na season ngima ri ni aingĩ guo gutire kahinda na information ni nyingi ni rendeka na ihenya tondu information wacereria murimi umuthi next week ni obsolete je gukorwo akimefatara angĩkorwo advice rari ya kuhanda na ni ahandite ri ukumwira acoke mugunda exactly okay koguo technology no nginya to leverage on that tumukinyirie murimi information na ihenya on real time angĩkorwo ni kuhanda riera ni hiana atia no hande umuthi kana njeterere rucio ukarora weather kana ni umuthi ni sawa yakinya ni hindi wa kuhura dawa igakuririkania ati tonya mugunda irora kina na kina kana wina tugunyuka kwina mirimo na gira dawa na ihenya so leverage technology nitakurera kana literally you have to be very hands on kabisa na kana gaka ni mumera kamuiroririte ni it has already suffered mwana thiri time ya ruo ni instant ni hanyukire kugo urimi even more no nginya korwo wina uangalifu kabisa again to add on that urimi no nginya korwo passion oro nginya korwo kienda no nginya korwo passionate about okay nona ukiendaga kindu no ta gukimenya na gwitungata koguo ni ukihe all your mind how all your thoughts wociikira how efforts yaku ciothe na resources no gucihe kugo tutikareme tutakwenda tondu ni kuraremwo tutiraremwo nikio njuge ku ni kurimania twenda kurima no nginya korwo very intentional sure wow
haya mwere wa kama mitithwari horo wa kindu gigwitwo wagiriru wa mbegu tiri na ndawa cia mimera twaranie na tuna Godfrey eri guku thini wa studio tuna wanyoike na ikigu nigetha tukorwo tukiaria nao tumenye uhoro wa urimi muno makiria tugo twero ni kuri kurima na kurimania ni no nyende thuthe tume hau wa kurimania ni mekunjokeria kiuria kana urimi no guo munyiginyigi by the way wa bururi witu wa Kenya tondu kidogo ndrona taturatifa no otoria mundu ugitwo Godfrey agitutariria policies iria icikoretwo ciho ni ikoretwo ikinyukia ikinya tutiri haria twari no bado we can be better na nikyo tukiri haha na rika no tugithiaga na mbere wina kanya ga kwihotanira hari thini wa *317# ucoke wikire ciringi ciaku gatagati ka 70 na ciringi 1000 ucoke ukorwo ugikihotanira na kwihotanira ni guthura gatagati ka box number 1 and box number 5 na wacoka wethurira hau every box has some money iria ungihota gukorwo ugikihotanira hau thiini nigetha uhote gukorwo wi muhotani *317# ucoke wikire ciringi ciaku kana gatagati ka 70 to 1000 na uthure between box number 1 and box number 5 tugethi na mbere guku thiini wa Kameme TV tukorwo tugikiaria cigio rimwe niguo tugithite na mbere gukorwo tugikiaririria uhoro waguo hakinya ni ndawa ri tuhana atia in terms of sustainability maundu maria mekumenyerera urimi wa rucio tondu ningi hatikire bata wa turi indo igwe tuthukia makinya mana tena policies mweno citaria atia makinya policies cia twina cio mwena-ini wa ndawa tukoretwo na some changes twari tufuatite ni policy oguo iga ni cicenjagia na cibati cicenjia kuringana na mahinda tondu tutambi turia twari kuo 90s tituo twikuo thaa ici tumwe ni tumutete tukamenyera ndawa iria twahuthagira koguo no nginya tuikare up to date mugecenjagia ni no nginya tuikare tugecenjania kira twikite twitake na grow ndawa citu tuko tu indicatete ni cia mumera uyu cibati kuhuthirwo against gatambi kariku gaka na warikia kuhuthira ni kanya hekanya mutwandikaga PHI PHI ni kuga atiriri thiku irio gweterera utanagetha okay netha ndawa eno ko yathira ki mumera-ini waku koguo iko ndawa ni ya thiku 7 ni ya strict 7 days ni kuri ya thiku 3 7 14 koguo ni kuri changes icio tondu ndawa ici ciikira atiriri kwi ndawa twahuthagira hindi ya tene oguo ndakonda iga gatambi ni kari kahuthu hindi iyo wakora theci ni kamenyerire koguo ni wakora arimi thaingi ni tumahuraga kaharo kanini tondu arimi ni nao agura ndawa ndukumenya kiria guthi gwika atia gwika mugunda-ini niguo riu tumwiraga onake akoe conscious ya murii wa indo iria areka atia ararima koguo iko ndawa ni ya thiku 7 agaikara strictly to 7 days ikone ya 14 aikara 14 ikone ya 21 the same nesi dawa ni range nene kwenda tuga ni cia fungicide ni kuga mirimo ya heho yothe roka na heho either kuvutha guku thi tiri-ini heho ya mahuti heho ya matunda ikone plant na itunda ni kuri pesticide icio ni tutambi na tutambi ona tu kwina soil borne turia twa guku tiri-ini kuri ona twa iguru twa mahuti-ini kwi tuingi tuingira nginya matunda-ini again ni kuri ingi twita the foliars ye twathomithio horo wa fertilizer tondu mumera tuga ati mumera uria na tunua toto twiri kanua kamwe ni ga miri kau kangi ni ka mathangu na no nginya ucihe na njira cieri koguo ni uramihikira fertilizer ya haria thi no kamihura foli yake na ngoro na igoro nona netha mumera ucio wako ni urite mina indo igwa wero irende kana indo 10 na cigana 13 koguo ni getha umihe ciothe 13 no nginya umihe na njira ciothe koguo ni twi ndawa-ini urako wina range 3 fungicide pesticide na foliars again ni kuri nyamu ni kuri riera ricenjagia taru ukaigwa mundu ni ahura ndawa muthi no ndanakorwo athoma atiriri kuringana na riera spray interval no ifati uko after 1 week after 2 weeks look ogo hena knowledge nyingi around pesticides around chemicals area tufati gukinyeria murimi niguo alright tukiari horo wo ugima mwega wa tiri soil health
ni kuri njira ingi na ni try incorporate njira ingi cia ku improve tondu mbegu ni twagiuka nayo area ya formula David formula 1 area F1 twakire mbegu njega ni oka fine tiri-ini but ni kuri njira ingi cia gutigira ati tiri ni mwega of course tiga fertilizer na murimi ni akoragwo akifundithio maundu maya ma ku improve health ya tiri. Yes, undu wa mbere ni ati ni important muno murimi amenye hari ari through guthima tiri. Twambire na guthima tiri. Utana kinyokia ikinyare aba umenye hari ori. Koguo the first step ko guthima tiri. Twanjiririe hau. Tondu here indo ingi cituongagirira tiri-ini guthondeka afya ya tiri ihote kunyitirira mumera waku na heto kuhuthira fertilizer. Kwi undu twitaga acidity kana murimi uiguaga ruga tiri wakwa ni warurire. Ni mururu. Exactly. Ona tutinde hau tugikurehera F1 formula 1 iyo. Mbegu ndo itu. Yara yuke kuhe fertilizer. Njega fio balance ino twitaga balance nutrition. Tondu ro fertilizer nayo ni atukire balance nutrition. Tukurehera fertilizer balance nutrition. Angiko tiri waku nduri na afya ndungihota ku maximize ke potential ya mbegu iyo na fertilizer ino. Koguo kindu kia mbere reke tumenye haria turi angiko ni tukwenda ku correct ruru ucio ri tu correct niguo wira uria ungi uroka kurumirira thutha ri ugakorwo wi muhuthu fertilizer urekira hanini wambe unyihanyihie fertilizer iria urahuthira tunyihanyihie wastage ya fertilizer iria iratigwo tiri-ini na ugakora tiri waku ni ura recover. Wa keri ni ati approach ni ya yes uhe mumera irio no umenyerere tiri waku. Koguo ti approach ya fertilizer ya gutwara mumera-ini asa kwina program giki ni gia tiri na giki ni kia mumera. Na with that twako ni tora uria ngwirire thina uyu wothe tutinge solve na muthenya umwe kana mwaka umwe ni miaka. So slowly o ikinya gwa ikinya tugathondeka tiri kidogo season ino na tukamenya ati mumera itu ni twarithia wega. Season iyo ingi oguo with time yokora ni tugukora twongerera magetha maitu productivity ni rongerereka na ti ati miaka itatu ringi the whole system ni collapse ringi. Hapana. So it's a step by step na it will take time. Na no nginya twike uguo tondu uguo rauga ati urimi ni guo nyitireire bururi na niguo ngenda kuria is honestly where are we hakinya ni bururi just to give you an overview. Yes, bururi itu ni munene muno, most of it tutiremaga. Picture Kenya, map ya Kenya wambe urute north eastern yothe ni twaruta ugakoraga ati high potential area haria tiri turimaga properly ni ka area kanini muno na no karanyiha na go kanini ri no go kena mathina maya mothe magomeru mate nado. Exactly. Thirikari ni irarutire report ya uria ururuhia na acidity wa tiri no iyo yothe twanyihia toka kairia kanini uguo 63% of that kairia kanini ni karuru. Riu angiko mbembere for example mbembere ifati makonia maigana eka mbembere ifati gukwa nginya 30 genetic potential. That record na nego kiria here na nego nginya 40 ikuria rinene. Yes. Kwina murimi kuria mena Eldoret na kuria Kitale ri mararuta makiria ma 40 an acre harika. Ucio ni murimi urimite proper na bado ndari arakinyira potential the full potential. The maximize the basic. In fact to 33% the minimum tokiuga we mumrimi wa kurima ufati kuona. Wow. Okay. We to 33%. Wena munene urafatara kurutwo. Exactly. 33% potential. To 67 to go. No rere ti ati no ne they no mo wiho. It goes beyond nutrition, it go beyond good seed. Hena maudu magiru matari within our control. We can do something. Heka ho tugeka. Ni uga uhoro wa riera gucenjia. Tuhande mbegu ingihotana na riera riracenjia. Ririkana uria urarima ri nawe cenjia no uria riera riracenjia. My question is nikio gora tucoke haru hahe kindu gigwitwo knowledge nugire haru knowledge intensive as in kwina maudu murimi uyu ena syllabus ino yake ni ndito na ndiramu igwira tha na ngaenda kurora fine ni kuri na ithui turarima kenjuge ithui mbeu njithi but majority na ni hini mukoni correct aria mararima ri ti mbeu njithi
correct ni andu aria manakorwo ho kabere tuwe kipimete tu ni akura ni miaka yao ni ni no na uria monaga maundu na mondere ya maundu ri ni tofauti muno. So in terms of even mindset ni turabatara githomo gikitwarwo kahora nigetha riri agikorwo mwira tiga kuhanda mbembe no ri taru tuge ni cucu turahanda we uyu atuire handite mbembe ria tondu ni amuheaga maumirira no ni arona hena gathina no ndiramenya ni kariku no maundu mema mbegu aka ni maroka makaingiha. How are we going to approach that? So we are approaching in two ways. We murimi oria ndaiga wina passion twiga we murimi ni ora dedicate even your time guthi guthoma niguo koguo ithuĩ rĩu twĩ mwena witũ twĩ ta stakeholders tũnyitanĩire na kambuni ya RI nĩ tũkorwo nĩ approach arĩmi na njĩra igĩrĩ. One nĩ tũthiaga farm visits nĩ mũgũcera mĩgũnda-inĩ no rĩu ũngĩrora population ya region ĩrĩa wĩnayo na arĩmi arĩa ũbatiĩ nĩ aingĩ ndĩramange rĩu kĩrĩa ũngĩka tũbangaga nginya ithomo nigetha ũkamarehe othe o hamwe. To approachaga in two ways ya ithomo na hoi nĩ tũbangaga gĩthomo kĩa locally through the chiefs kana the extension officers in the area tugabanga githomo tukamathomithia. In fact tutimarĩhagia na imwe nĩ tuthiaga tukona nĩ mathoma mũno tukamagũrĩra na gacoda na kamũgate nĩgetha magĩikĩrie nĩrituhire na no mũrĩmi okana akuanĩtie mecia make mariona bithi mariona kĩndũ ciana koguo no nginya mũtware kahora wona nĩ aranoga mũno ũyũ kamũikaria thĩ akamba akanyua kanyama akari fresh. Approach yake nĩyo tũkaga the mega shows tondũ haha ndũrĩ na kaplot ũramuonia ũrĩa mbembe hana rĩu haha nĩ ũramũthomithia verbally gũtarĩ kĩndũ arona rĩu nĩtũcokaga tũgabanga ithomo ingĩ nene rĩu iria sina plot tuhandite mbembe kamũra nyanya ihandagwo ihana ũũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũrĩmi egũka nĩ ekũhota ku identify thĩna wake rĩu ekuma identify thĩna wake na mũmera ũrĩa wĩ mũgũnda one na gwakwa nĩ nyonaga hoho ĩgĩkua ũũ gwĩka atĩa rĩu harĩa wamwĩra no ndoĩ gũkua nĩ kuga atĩa haha nĩona atĩrĩ mboga ĩno nĩ ĩragĩa ma spot ngũmĩka atĩa no nĩ ahota kwĩ attach na the ground ũrĩa ihana koguo rĩu ta ũguo ndakorwo ndaiga gĩthomo kĩu tũbangĩte kĩa Mwea nĩngwenda hau nĩ nyendaga kũririkania arĩmi tondũ nĩ twenda makinyĩre handũ na youth nĩ at least nĩ ĩrokĩra ha youth nĩ ĩragĩrĩria gũkokĩra tondũ nĩ mawĩra nĩ makĩagire matitũraga white collar white collar nĩ yagire. In fact hena youth irarĩ mawega me wish taru agũ ingĩ maicaga na ikorwo twĩna mĩgũnda tondũ nĩ tũguo ugire rĩ kaingĩ nĩ kwaga you know taru centro kidogo tumemaliza bro wito kiapo umeona netoire gũkũ tũrarĩma ngoroba rĩu nĩ ithuĩ kũrĩa although nĩ tũra innovate na nĩ ũhoro wa innovation nĩ ũrona andũ mararĩma ũrĩmi like he andũ rĩendaga gũkombora mũgũnda around 2020 rĩrĩa kwarĩ na covid kona mũndũ ũcio ena a very small area ĩtagwo Colis ĩrĩa ũgĩkomborete but hena ũrĩmi anga makonia mabangĩtwo atĩa maximizing innovation nayo go play part atia hinda-inĩ rĩrĩ before tukinye ha innovation how nguga horo wa how waiga horo wa Colis nĩ rĩu wĩ mũrĩmi ona ũkĩonaga wĩna challenge ya Colis nĩtũramwĩra to nginya ũthiĩ kĩmũgũnda kĩu kĩnene no gaka kanini ũngĩkarĩma wega gĩgũkũhe mbia cia kũrĩma kanena nene tũciĩtaga baby steps ndũngĩũka ũkinyĩte kĩnene nĩ ũkũhũma innovation example ya arĩmi ta acio rĩ ũrakora athiĩ kũndũ gũtarĩmagwo typically egũthiĩ handũ anjĩrĩrie mũgũnda tondũ rĩu ũguo uga mĩgũnda nĩ ĩthirĩte na gũkũ ũgakora mũndũ ta ũcio ararely on information a lot especially tayo ũngĩanjĩrĩria mwena mwaka wa 2020 rĩ nĩ ũranjĩra from scratch ndai na kĩroto mũno hĩndĩ ĩyo ndanogire kũhũthĩra knowledge ĩno na networking na make sure nĩ partners ũrĩa ũraruta wĩra nao nĩ ũranyitana nao guoko ti atĩ ũroka ũgatigwo hau nĩ mũndũ ũrakũnyita guoko yes na work with somebody ũgũthiĩ nawe every step of the journey hatirĩ bata njoke ngwĩre ĩno bataraitha nĩ njega ngũtigĩre hau na thiĩ do how to use it when to use it no nginya tũkorwo hau tũnyitanĩre guoko nĩ gathabarĩ
ukoya partner mũrakinyũkia kuguo ona agronomy ũrĩa ũretha agronomy ta agronomist akorwo nĩ egũkorwo hau nawe ikinya gwa ikinya na akorwo ya accessible ta igwa ikorwo mũkĩrĩmwe yangu kĩcoka ndĩmũrute tondũ gĩathire wakĩambu kĩrĩa twĩkĩte Escan Agro twĩ privilege gũkorwo twĩna representative o handũ koguo tũtwarana na mũrĩmi kuma kũhanda nginya rĩrĩa agathiĩ thoko. Okay. He kĩndũ mũragwete mũno kaingĩ atĩ we wĩ wika tarĩwe inyuĩ Godfrey andũ arĩa mũngĩhota gũkinyĩra mũrĩ anini mũno as a person nĩ mũrona hena bata wa kuongerera andũ angĩ in terms of mũndũ angĩhota ena passion ya ũrĩmi ataũkwo ũrĩmi ĩrĩa nĩ gũthomera cukuru kana akorwo na knowledge. Do you need more agronomists in short? So igiugo we need a better collaboration stakeholders. Kunyitanĩra stakeholders. Yara iki ndĩngĩhota. Kena agronomy matingĩhota no twanyitana rĩ mukagia hinya. Okay. Iyo nĩ private sector. Public sector thirikari nayo nao rĩu twoka ithuothe hamwe twakora tũrateithania na twĩna message ĩmwe nĩ tũrateithia mũrĩmi. This is the direction tũrenda gũthiĩ ithuothe energy citũ ciĩkake hau no athiĩ iki na thiĩ ndĩ iki no mũrĩmi no ũrĩa ũmwe ti atĩ na mũrĩmi wake na ndĩ na mũrĩmi no ũrĩa. Okay. Kaĩ tũtangĩ combine effort icio. Okay. Na nĩkĩo ũrona tarĩ ĩno show ya Agitech nĩ players o thirikari nĩ yakorwo kuo. Thirikari ĩrĩ ho. Yes, no nginya makorwo. I don't know. Ũrĩmi nĩ wa devolve if I'm not wrong. Yes. It was devolved. Yes. Okay. Kuguo nginya CCs magwo nĩ moke ku agriculture. Mekuo. Twakona noko mekuo na arĩa twĩtaga ward officer mekuo no nginya makorwo ho. Yeah. Because information ĩno yothe twĩnayo nayo ndĩnayo ministry nayo combine all of that tũmĩtange like if there's a ministry fatara kuinaino na mburu nĩ ministry ya agriculture tondũ it determines a lot kana nĩ tũkũhũna kana nĩ tũkũhũta ta bũrũri tigikinya handũ hangĩ nĩ tũkũheo tondũ like last year mathizie kĩanjia tuonie situation ya central nĩ tũrahoya irio kũndũ gũkoragwo na kũndũ tũrahanda. It was a very bad thing na nĩ ũndũ wa rĩera rĩgĩcenjia. Okay, anyway tukĩrĩkia tondũ mahinda maitũ namo nĩ magithiĩte mũno makĩria hihi nĩ atũngĩra mũrĩmi wĩ hau in terms of economy fertilizer na tĩri na hiyo na ũhoro wa gĩthomo kĩu na tukĩrĩkĩrĩria. Tukĩrĩkĩrĩria Kenya Mbenjuge yara twĩta kambuni approach itũ nĩ twacenjirie. Yeah. Twoire approach ya kũgaidwo nĩ tĩri ũrĩa ũhiana. Tugacoka tukathondeka fertilizer iria twĩta crop specific. Crop specific nĩ kuga fertilizer ya mbembe tiyo ya waru. Reke tũrĩithie mbembe ũrĩa kwenda na waru ũrĩa kwenda. Okay. Nĩguo tũtige gũkorwo twĩna wastage. Fertilizer iratigwo tĩri-inĩ ĩgaitagwo kũu kana tũtirahũnia mũmera witũ ũgakora ũrĩmi waku season yathira nĩ wahũthĩra mbeca no ndũnagetha ũrĩa kũhiana. Alafu nĩ tũracoka tũka-leverage ũrĩa technology ũrĩa njugire. Harĩa waingĩra application ya Yara ĩtagwo Farm Care. Everything nginya no wĩtie itinga hau ta Uber. Ũgũtonya wĩtie o harĩa ũrĩ rĩgũka o hau. Wenda tĩri ũthimwo mũndũ egũka erehe hau akuoyere tĩri agũthimĩre na ũrũmĩrĩre results kuma hau fertilizer hau mbegũ ci hau. So we are trying as much as possible gũkinyia information ĩno. Twĩna irathi twĩtaga knowledge center. Knowledge center nĩ rĩu nĩ practical. Mũrĩmi ũkawĩka ũũ angĩkorwo wĩna gathĩna angĩkorwo nĩ ta hoho ĩyo munye ĩrĩa ĩna thĩna ũka nayo harĩa nĩ ta wamĩtwara thibitarĩ clinic na nĩ ũkũhota kweretherwo. So na cooperation teno rĩu twĩnayo na our partners and stakeholders. Mũrĩmi mũkinyĩra atĩa? No tukinyĩre social media Yara Kenya yo nĩ YouTube, Twitter, Facebook ya ĩtagwo Yara Kenya kana no tũhũrĩre thimũ 0800 720 iyo nĩ ya toll free. Okay. Yes. All right. So na nĩ ngũrĩkia nĩ nguga wĩ mũrĩmi etĩkĩra kũrĩma na gũtiani na agronomist waku nĩ atha gũtwara ikinya gwa ikinya kuma kũhanda nginya kũgetha. Nĩ atha ũmenye harĩa ũratera ikinya na harĩa ũkuoerera kumana na harĩa mwacemania. Handa mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire ũhũre ndawa ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩka ũguo magetha nĩ megũkorwo makuoneka na nĩ ũgũikia mbia mũhuko. Nĩguo Twĩta Ken Agro twĩ privilege gũkorwo na twĩna mũndũ o harĩa hothe ũrĩ. Koguo ũgĩkorwo wĩ Nyandarua ũgĩkorwo wĩ Kiambu ũngĩenda mũndũ wa twana ikinya gwa ikinya nĩ ngũtiga ndaheana namba nĩgetha no ũhũre. Na twĩraga mũrĩmi atĩ Ken Agro wega wayo nĩ mũrĩmi nĩ ahũraga akaigua gathimũ nĩ karengeka.
angikira hash hau mbere Niguo. kaingira ke reverse no koyagwo Niguo. ucio niguo wega itu Okay. ni tuyoya nginya ka reverse na tukera arimi muthenya wa mweri 11 na mweri 12 October Yes. onawe ogoka we Mimi murimi ule watigire mimi give up. Mimi ya failed murimi. sasa ni goka haria ungiuka haria muthithi haria Mwea kuna githomo kia twitaga Agitech uthome kuma nginya kurizi mbegu seedlings nginya kugetha ni ndĩrenda kũrĩma avocado ona avocado thiugoka ukauma hau na mĩtĩ ya avocado wekorwo wikombora mũgũnda wa kũrĩma so icio nĩcio Kenagro tuoneka handles cio guothe at Kenagro Suppliers Limited Facebook, TikTok guothe Kenagro Suppliers Limited both agri mbegu na dawa. Okay. All right. Thank you muno the two Geoffreys da gũcie hi mũndũ kĩrĩ hau ciria horo wa kothi netagwo Geoffrey ngoro meno igwĩtĩkĩra nĩretĩkĩra andũ metagwo Geoffrey akende mahe namba yakwa nĩgetha mangĩnginyĩra namba yakwa nĩ 0708 736 155 okay 0708 736 155 kiuria giothe kia urimi haria hothe uri tugucokia. All right. Murathimo muno na kido ulitafikiria kama atakuja hiyo githomo. Ndio goka. Kuna mawega. Thank you muno icio ni cingi urimi na muno wagiriru wa mbegu fertilizer tiri waku ugima mwiri wa mwega wa tiri waku kuhura dawa ni maundu maingi muno makiria kuguo ona ikorwe hau we muciari uri magana ngahota ndogikota gukinya no utume ona mundu akumukirimaga nake in terms of your son your daughter kana muthie nyuothe as a family nigetha tume gwikuria kurimania turime kurima urimi urarehe besha thiini wa mihuko itu and it's always good ona gikorwo ndurarima ni undu wa besha kuria ukarima irio ciaku irio ragetha kona ni irio njega ni irio ona family yaku riraci urahe family yaku irio healthy ketukinyia hau tondu no tugithie na mbere no nake wangari na mundu gwitwo Kariuki no nginya magiuke marekererie kodi tondu mathaa maitu ni magithira na ndigikoragwo ndewika ni ngoragwo na mundu gwitwo Kihumo na team itu tuteithagiriria. Thank you muno my producer Mushai Saimo, thank you so much for your support so ni director witu turokanne muthenya wa rucio cia kihanda thinacara